Collins Mpati, uria ni muikari wa Limanet, kwa ihinda riri arahonia nguraro cia gutharikirwo ni hiti. Augite ati hiti imwe iraingirire kiugo-ini kia mburi na riria arathire kugeria kumihita ndikarie mburi niguo iramutharikire. Ikaua kondoo, hapo ndio nilifika. Tukaanza sasa pilika ya kupambana na fisi. Nilimdunga mkuki na ikanikamata. Muru wa nyina na Collins onake aratharikirwo akigeria kuhita hiti ici, undu uria augite ni ubatie gutacukirio ikinya ni ruhonge rwa kuriira nyamu cia githaka KWS, kuona ati riria nyamu cianjia gukora andu micii-ini yao, miturire ya ikari ikoragwo iri hatika-ini. Tunaomba KWS wachukue fisi na watoe compensate hii watu, kwa sababu familia mingi zimemalishwa ng'ombe zao. Na OCPD wa Narok ya Rugongo John Mumanyi ni ekirite horo uyu mukonde, akiuga ati riria aramukiria riboti ino, undu wa mbere urari kwaraniria na aikari niguo matikaige miturire yao hatika-ini. Hindi ino kwina mbura nene ya El Nino, cikaro nyingi cia nyamu cia githaka ni thararie ni mbura na miaraho, na uguo nyamu nyingi ni irorera micii-ini ya andu kiumbe. Andu moritio maikare mehugite na riria mona nyamu mabatie mahure riboti kuri ruhonge rwa KWS, no ti kung'ethanira na nyamu icio tondu ugwati munene no woneke. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njambi wa Njaũ.